Thutha wa mucemanio wa umuthi mwena wa Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, arugamiria ya kuma ithei-ini ithano cia macani kaunti-ini ya Kirinyaga ni maiguithanirie kunyita mbaru umwe wao niguo akamarugamirire bodi-ini ya KTDA. Kuringana na arugamiria aya, gitumi kiao gia kwaria na mugambo umwe na magatua ati makarugamia John Mithamo wa Susana ta mumemba wa bodi ya KTDA ni gutigirira mugambo wa murimi wa macani ni waiguikana na guthinga mianya ya kuria mbeca cia arimi ikoretwo cikiurira. Nturugite our interest is the farmers. Na nturenda mukuria wa cai zone ino 5 amenye ena directors aigiririku, and we are going to do everything possible to change maisha mao. Mbere ya githurano giki gitafanitio kiumia-ini giki ni mokiriire amemba bodi ya ruhonge rwa KTDA aria mari wabici-ini kwa ihinda riri ni undu wa gutabania mucemanio makigeria gucenjia icunjĩ imwe cia watho wa urugamiri wa ruhonge ruru kuria mendekithitie to nginya aria megucagurwo bodi-ini no makorwo mathuritwo ni arimi. Turenda gukashivu giko gia KTDA gwika mucemanio wa Zoom wa madirector matano magacenjia watho witu ati ni kuri thuragwo madirector aguikara headquarters matathuritwo ni arimi. Ithuĩ turenda gukindira ati aya nio mathuritwo ni arimi uria tugutuma gatagati gitu headquarters no ungiikarira giti gitu. Riu ni maoete thirikari gutabania uthuthuria kana audit na ihenya niguo gutigirira aria mari wabici-ini na no makoretwo makiiya mbeca cia arimi ni matacukirio makinya ma kiwatho. Audit ni yambiriirie ino itagwo forensic audit na ningocokera o ringi na jere farm jere ma factories makoro mebaririe tondu auditing irauma kuria gukite nginya ground. Riu ihoya ni rikitio kuri arimi a macani mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 magecurania aria atongoria aria magacagura kuona thirikari iria iri kuo kwa ihinda riri ikoretwo igicurania ciigie murimi wa macani na njira nene. Kioguo no nginya mwicirie uboro wa atongoria aria mugacagura 2022 atongoria ni mara support your tea regulations, ni mara support maundu aya mureka nginya bau makinya. Andu aitu ni ngumuthaitha tondu mutikabe naguo ni masiringi kana mubene guo ni ndui menya ikire mwina kyo mubuko na mundu uria atumite mukare ugu mubana. Ngiribotera Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kieri.